Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mwirori wa Mugikuyu twaingira thiini wa gicunji gia keri haria ngukwirite ati nitukorwo twina mugeni na mugeni wakwa niarikitie kuingira thiini wa studio na mugeni wakwa no amagegania nikini tondu ni njui ena kiugo akuite giaku muthenya wa umuthi ni tondu ngwiraga tabarira eno ngwirehagira ageni megukuhe mwihoko na kirigiriro na megutigirira no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ndoreke ndimunyite ugeni tumenye ritwa riake na thutha ucio ri tuigue niki aturehere ariyo Sunday ya keri ya mweri wa January 2020 ni njui ndagite maundu mega agikorwo akigana nawe guku gwa Gikuyu TV nie ngetuma kumbe pilot na kimugeni wakwa ri etagwo Neri mau mangiri ni egututariria Neri ndagithika happy new year. Happy new year. How are you? Fine, thank you. Karibu sana. Asante. No ageni ni tondu wa gutucerera na ndamenya ndwagite o kaundu ndwagite o kaundu kega ungiuka kugayana na ithi tondu ungiona mundu agigucerera na mwaka mweru ri ukamenya maundu ni mega fiu. Hihi kuria waima ni kwega ku ni kwega fiu turi arathime ni Ngai ona tukenetio ni Ngai niguo na gukorwo Ngai atumenyereire na guka mwaka mweru ri ni kiama kia Ngai niguo thengio na ithu twina thayo na Ngai aturathimite na tukiona ithu twina mwaka mwega twarugire mwaka wega na tugithiite na mbere o wega na ni tondu ni njui tumaundu ni tuingi ungigayana na mwiroreri ri ndireke nyambe nguhe kanya urore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia njitagwo Neri Nick na wi karibu tugwatanire nawe muthenya wa umuthi niguo na Ngai akurathime. Thank you muno. Tobe tumenye Neri Nick no. Neri Nick ri ni muini wa nyimbo cia kukumia Ngai niguo na cia kwambararia Ngai Neri Nick riu ndiuka ngugate no ni tondu wa gukorwo njukite ni undu wa uini ri reke njuge ndi muini yes na no tobe tumenye uciarirwo ku hihi nigetha twambiririe hau. Nie njiarirwo Murang'a Mugoiri itura ritagwo ria Kiaguthu niguo na kuu ni kuondereirwo ngakurira kuu ngathie cukuru kuu ngacoka ngathie secondary o Murang'a na wakiria-ini uguo ngacoka riu ngagiuka ma college na guku Nairobi niguo yes and that is why I'm here. Kiaguthu ritwa riu ni ndiri muno ni tondu wa thukuru yetagwo Kiaguthu Boys riu hindira wagweta uguo ri ni ndacokia meciria na thutha na ndaririkana thukuru ucio no tende kumenya atiriri ni tondu kiho kia wini nikio gigutemeire njira kana gigakuhingurira mirango ya guka guku gwa Gikuyu TV hindi yo ugikura ri niguo wini waku wambiriirie tondu hihi andu aingi tukoraga ati makiuga mambirie wini wao mari anini we ugikura ri niguo wini waku wambiriirie. Reke njuge ni ndakurire nyendete kuina muno na nitwakoragwo na Sunday schools na youth na ni ndakoragwo kuu Gachipin gukerwo ni tukainirwo ni youth ndakoragwo ndi mutongoria kuu gitongoria youth no ndiamenyete no nyine nie nyimbo ciakwa na no ni ndendete muno guthikiriria nyimbo ni cia ngucagiriria muno koguo ni ndendete kuigua nyimbo na ngaigua ni ndiraiganira wega ndaigua ngithikiriria rwimbo rwa ndathima ngaigua wega muno no ndio no nyine haya tuthi haria ugithoma no athoma kai tugagitwo Neri ni gathoma na ni karikia thukuru na ni hakinya haria mundu eragwa ati riu muciari agakwira riu ri no akiona riu no atika mundu mugima kana we ukionera we mwenyewe ati no atika mundu mugima wambiye gwika atia hihi utanaina. Nie itanaina ri ni ndari mundu adventurous nguga mundu utendete guikara handu hamwe nie muturire wakwa ni wari na maundu ringi rona ciari no ko ni marigagwo niki tondu ndabihevaga ta mwanake ndarikia cukuru ri ni ndonire mbere ya njikite maundu mangi mbere ya thiete college ngira maima no ndware kothi onoko ni ya hair dressing nyambe njike
gicoka kumenya, and from there ni ndambiriirie tu maisha ndatwarwo college 6 months ya mbere ni ndambiriirie tu maisha twakwa na ndietereire ati gutinda ndarikia ati njoke muci njikare hau aca ndathire ngietha kanyumba ngiambia tundu na hena karugano kaumite rwimbo-ini rwa uira wakwa tondu hena rwimbo rwa uira wakwa ni hari kamuturire ndambirie na kamuturire kau ni very important tondu ni gashapaga mundu na gagatuma ona riria ugakinya na hau mbere utuike mundu mwega niguo na watira kamuturire kau no twende kuigua o hanini tu karugano tondu turenda kuigua atiriri hihi andu atu nda magie na mwihoko na kirigiriro tutanakinya kuina hihi ni challenge iri kuwanagia ya muturire ndanakorwo na challenges nyingi tondu one makumbiriria ndaugire ni ngwĩikaria tondu nona ni ndamba ndathi kothi ya njuĩrĩ na ngiheo wĩra nĩyo kiria o college iyo ndari ngiheo wĩra kuu koguo ngiuma kuria ndaikaraga riu ngithi gwetha kanyumba gakwa wa mbere ni ukurarira ni ugutindira ni uguikara uguo ukarigwo andu aya mararia ranjiri guku mikawa-ini marutite mbeca ku tu ni uguikara nyumba etari ndu ni kwiyambia ni uguikara nyumba uraikara uguo karigwa atiriri riu ino ni nyumba kana ni naku tondu nie ndanakomera nguo ciakwa na ngehumbira ucio furo-ini nie ndanakoma uguo furo-ini uguo ngomete ngaigua ngwiriirwo ni kindu no nyumba iria cikoragwo wasi cihana Fort Jesus ngaigua ngwiriirwo ni kindu na tondu riu ndiwe nikine kwina nduma ngaikia kindu kiu uguo ngaigua tuthaburia twakwa na tuindo kuria tuparagacanite na ni utuku na ndire thitima koguo ni ngarigo riu ngwika ate na ndiramenya niki no ngwĩcia nĩ mbĩa ngwĩre maũndũ marĩa mũndũ agereire nĩkĩ tondu riu rĩrĩa ndagĩũkire gwetha kĩbiriti ngĩakie tawa rĩu ndiakĩonire nĩkĩ kĩu ndanokĩra rĩu ndakĩhaica ngathĩ hanini ndĩna gatanda ngokĩra ũguo rĩngĩ gũgakorwo nĩ gũkurĩte mũno na kanyũmba nĩ kerũ ngĩũkĩra ũguo kũiga magũrũ thĩ ngaigua ndaingĩra ndamu ya maĩ nĩguo riu ngarigo riu nyumba ni yurire riu ni kwambia gutahia mai toe kambo matahia ngimaitaga na kuunja kana ngwihariria thi wira nona riu ni ngereire tu challenges tuingi muno but God is so faithful yes theki muno mundu gwitwoneri ni mawina gathabari wa nathie na nikio ngwenda twambe tuikirie o hanini tu na tuguikiria na rwimbo ruru rwakururetwo kigoco utwire atiriri rwimbo ruru kigoco urutite uguo nikika rurenda kuga atia kigoco ni rwimbo rudathimaga muno tondu ngirwandika it is through experience ni ndagereire undu he undu wanyitire ndakurakura ni ndari na thina wa spinal cord uguo na ni ndari no ritu munene muno tondu ndingiainamirire kuhura nguo makiria ndagika 5 ni ndaiguaga thina wa kuma hips guikuruka na thi na ndaumaga kuinamuka ni urona gacucu gakuru fiu kahora ngaigua fiu ndingihota kuinamuka gacoka ngaganda maguru kuma hips guguthie thi na ndaikara thi haria ndaikara ndingihotire gukira at once ingie make a mistake ndetirani uguo ndetaga mundu anjokie thutha anjokio nigetha hote gukira tondu ndakona ruo ruingi muno but he muthenya umwe ndathire ngiamua umuthi ngugoca Ngai kwambararia Ngai na ngunenehia Ngai mbere ya maundu macio mangi mothe uguo niguo ngwika na I had time ku worship Ngai na kumwambararia na ni ndageire na hinya wa Ngai ndaiguire hinya wa Ngai ukigerera mwiri-ini wakwa na ngeigua ndu wari wa magegania muno tondu mwiri wakwa wothe wari frozen wari wahanire tanya nona uri urutaga nyama freezer ndaiguaga uguo na Ngai ni andutire wira munene
akihonia permanently reu nie no njike maundu mothe no nyina mere na mathaa maingi no njike maundu koguo nikio njuga kugoca Ngai tiga maundu maya mangi mothe na nikio ingira mwiroreri riria wina thina riria wina especially ginya merimu he no ndu wagirirwo gukorwo gika ona tigana na ndawa ndi tiga maundu mau mangi mothe abararia Ngai na ti kwabararia Ngai wi haha na wiriko kiruga na manaroho tondu Ngai ni akenaga kwabarario tenere kigoco nitugathi na mbere thank you alright tarutiri Niene gogoca Ngai wakwa itetigeirie gitumi nimenyete ikara gogoci-inĩ witũ ũgũcio ndamoe wakinya gĩtĩ-inĩ gĩa tha akarekereria riri wakĩo karata riũa ngahonio wonje wothe niĩ ngatuo mũrathime ngahonio wonje wothe niĩ ngatuo mũrathime gĩkĩ kĩgoco Ngai ndĩrakũhe nikio kimomorete thingo ciothe na irĩma mĩkuru ĩkaiyũra njĩra njogo mũikarũngara gĩthingithĩtie mĩthingi yothe ya ngoma ngoherwo ngahonio na ngahingũrĩrwo njĩra ngoherwo ngahonio na ngahingũrĩrwo njĩra mwiroreri tugacokereria mitambo-inĩ tukenete muno nie na mugeni wakwa Neri na no akĩigua we ena ciugo irakuhunjeria we hatĩka-inĩ we ukinyĩte handũ kaigua tokinyĩte mũico Ngai nĩ okaga na ũgakinya handũ kaigua rĩu ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩhe Ngai no ndĩmũinĩire kĩgoco o toguo Neri atĩinĩra na mũndũ gwĩtwo Neri tarĩ tũcoke handũ hangĩ ta twĩre atĩrĩrĩ wĩini waku rĩ wambĩrĩirie ha okay niĩ ndambirie kũina 2016 nĩguo no ndambirie kũina ũndũ warĩ wa magegania tondũ ndirĩ ndeĩra no nyine nĩguo in fact nĩ ndonaga no ngĩandĩke rwĩmbo tondũ nĩ twakĩandĩkaga composition cukuru but ngarigwo tune andũ marutaga kũ but one time ndainũkire rĩ nĩ ngũcoten tondũ nĩ rũgano rũraihu nĩ harĩ ndaciarwo ũguo nĩ harĩ ndarĩ na nĩ ndarwarire mũno na nĩ nderirwo nĩ maĩ mam ndaneneha andwarire thibitarĩ rĩrĩa tũthikũ akiona ta ndathira so rĩmwe tũgĩthi get together my sister nake akĩnjĩra my dad aramwĩrire he hĩndĩ my dad acokaga wĩra ningĩ ndĩ ũratũ mĩaka ta twĩrĩ tũtatũ ũguo akiona ndwarĩte mũno akona rĩu ũyũ nĩ ngamũkora rĩu mũthenya ũcio nĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ akĩkorwo maita merĩ aciari akwa nĩ marona kai hihi ũyũ nĩ egũtobora nĩ ndamĩkire sure ndathire keheri-inĩ in fact ũtukũ ũcio ndamĩkire sure ndakoma rumu yakwa ndĩ wika na nĩ ndahoire mũno na ngĩra Ngai rĩu tondũ nĩ watũma ngorwo ndũrĩte these two times harĩ na gĩtũmi gĩakwa gũtũra Ngai no nyende ũnjĩguũrĩrie gĩtũmi gĩakwa gĩa gũtũra na nĩ ndambirie kũ worship ũrĩa ũngĩambia kũ worship nyĩmbo iria ũĩ na kuma nyĩmbo-inĩ icio nĩ ndainire nyĩmbo nyingĩ mũno after that ciĩna tune njerũ na maũndũ merũ rĩu nĩ kũrĩ rwĩmbo rwĩtagwo gũthera ndainĩte album ya mbere kwĩna nyĩmbo we ndambirie hau so hau nĩho ndamenyeire no hote kũina na ngĩambia kwandĩka nyĩmbo yes no hota kũina na wambĩrĩria kwandĩka nyĩmbo hihi studio nayo ũgũthiĩ atĩa reke njuge tondũ ndiarĩ na ũndũ ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ njũĩ ũhoro wa studio na kĩ nĩ ndambirie na thĩna mũingĩ mũno tondũ album yakwa ya mbere ndamĩcokerie maita ta matatũ ĩyo ngĩteaga mbia ndaina ngerwo nĩ ũrakĩina hena ũndũ ũrauga no hena maũndũ matarakinyanĩra ona rĩu ndikuga nĩ nginyanĩte tondũ I'm looking forward gũkinya gĩkĩro kĩrĩa nĩguo through Ngai nĩ kũndeithia but nĩ ndakĩthire studio kadhaa ngafail ngatia ngacokera rĩu anti rĩu nĩ ndĩrona ndĩna gacĩra we thiĩte na hihi nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio wambĩrĩirie kũng'ang'ana rĩu kũingĩra studio 2016 na ũguo tũthiĩte rĩu twĩ 2020 koguo nĩ twakoretwo kuo 2016 2017 2018 2019 koguo nĩ tũmĩaka we Ngai nĩ agũkinyũkithĩtie ikinya kuma harĩa wambĩrĩirie nginya haha ũkinyĩte rĩ ũkiuga wonete atĩa nĩkĩ ũthomete thomete maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ menyete kũina rĩ okorwo ũraina
ni undu wa agenda ciaku ri no ciku frustrate no angikorwo uraina nigetha uhunjie Ngai ndungikua ngoro niguo tu ihinda ria Ngai nirio riega ria maundu mothe tari kwi mahinda makinyaga tari ukorwo ti hinda ria Ngai rirakinyire ndingiri guku na nikio ingienda kwira o muini o wothe waina ni undu wa gitumi kia Ngai ihinda ria Ngai ni ririkinyanagira tondu na wathi kuhanda mbembe mugunda ri uhandaga ukamitiga ndurokaga ruciu kurora kana ni rakurire umiheaga time ya kugunya ya kuitiririo mai ya kwambia guthunduka igathii ikatuika ke branch igacoka riwe gaciara niguo koguo o ini onaguo noguo hana yes wira wakwa ni rwimbo utoineire na ni kurugwetete he handu kurugwetete ugituhe rugano rwaku he handu gwetire wira wakwa ta tutaririe riu ringi wega tondu ni ruo tuguikiria na ruo tutaririe rwimbo ruru wira wakwa ri ni ciugo iriku cie thiini kana ni ndumiriri iriku i thiini ndumiriri iri thiini ni ariri ni ya mundu ukinyite mwisho wake ndeguo tondu ndanakinya mwisho wakwa ndanaikara thiku 6 7 itari ndona kindu gia kuria na ngarigwo fiu riu ingiruta ku na ndire mundu ingetia ndire mundu as in ndire mundu uria uhoyaga nona riu ngona atiriri riu ri ni ndeire thina muno na nginya ngakinya handu ngauria atiriri Ngai wakwa kayukiriku ni ndanakigerera maundu we nginya ngakiambia kwendia nguo ndanacuria nguo kiande ici cia gikomba na ngorura ngacoka nyumba itari ona ki na no igwa riu hindi riu ngihutite fiu riu ngauria atiriri Ngai kai guthiaga atia tondu ona kiria no hari undu Ngai endaga gukorwo akibundithia mundu tondu Ngai ni endaga gukuruta gikiro kimwe nginya kiria kingi nigetha riria ugakirio gikiriro giki kingi ri ukaririkanaga gucokeria Ngai ngatho kuria waumire nawe windu-ini tocio thaa ici ri undu ni kwiyumia na ku focus on God tondu korwo ndaugire nie ni gutiganiria Ngai ri ndingiri na wira kondo ndaugire ni gutiganiria na Ngai ndingiri na wira but oira umaga you cannot have a testimony without a test no nginya ugerere ga test ni fulani nigetha ukona testimony koguo undu ni ucio ragerera muthenya wa umuthi etekira kureka Ngai amenye ndiragera thiini waguo no ni njui ni ngutoria koguo nigetha ugie na uira yes thank you muno mwiroreri goko ni gwa Eco TV murori wa Mugikuyu na turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga Sunday edition na tena Nelly Nick na no akeigua uria aratuhe ciugo cia goro ciugo cingituma tu ugukwite ngoro uigue ni ngoruga maringi turenda tuikirie na tuguikirie na rwimbo rwitagwo wira wakwa tuikirie o hanini Oyo ne wira goruta njuge uria Ngai ekite gitumi nianjureirie mbura ya irathimo ngagega na mamwa bararania rio muoyo ciraniro ciake na mawoi niahingagia ni Ngai oyo ni Ngai unjikite ugotire ukihota gwika uria njikire ni Ngai oyo ni Ngai unjikite ugotire ukihota gwika uria njikire nyamwiroreri ni twacokereria na toka ikereka-ini ria mwico gicunjini giki gia keri nigetha njitikirie mundu ugwitwo Nelly nigetha njoke o haha gicunjini gia gatatu riu na mutungatiri na ni tondu Nelly ni kumuohora ri hihi ri agithie ri ni kiugo kiriku egututigira tondu kuringana na ndiraigua araria ta muhunjia ni araria ciugo cia gukumiriria muno na ciugo cingituma ugie na mwihoko na umenye rucio rwaku ni rwega kuri umuthi mundu gwitwo Nelly tamba wire andu aya kiugo kimwe tu ni tondu wa maundu maria wanahitukira ri na maundu maria wanagerera ri tera mundu uyu rakwirorera mundu ukwite ngoro kaundu reke njuge kiugo kiria Ngai ahete mwaka uyu hakwa ri ni Hebrews 4:12 the word of God
is live and active. Ati kiugo kia Ngai ki muoyo na nikiraruta wira na gitwikanagia riu nigetha nyihio horori. Uguo ni kuga atiriri ako kiugo kia Ngai ki muoyo na nikiraruta wira we riu niwe uremetwo ku apply kiugo kiu kia Ngai nigetha gitwike muoyo na gitwike active thiini wa muturire wakwa tondu Ngai ndahenanagia makumbiri kiugo kia Ngai wa ki apply riu goko ni kurwara wi murwaru ri mandiko matwiraga ni undu wa mitunde ya Jesu ri ni tuhonaga riu we wagirirwo guthi kwi Ngai umwire atiriri ni ne ndahonire ni undu wa mitunde ya Jesu na tondu kiugo giaku Ngai ki muoyo na nikiraruta wira ni ndamukira kuhona koguo kiugo kia Ngai ri ki muoyo na nikiraruta wira na ndukariganirwo kiugo kia Ngai ki muoyo na nikiraruta wira na John 1 kiugaga kiugo kia Ngai from the beginning kwari kiugo okiambiria kwari kiugo na kiugo gigikona Ngai na kiugo ni Ngai koguo ri apply God maundu-ini mako ndio ndogingiongerera riu no nyende ucokie ngatho he mundu hiyo ngenda gucokeria ngatho kana kugeithia wambere reke njokerie kambuni ino ngatho ya Gikuyu TV nego kihega chance ino ni ya magegania ona gucokia ngatho tondu kwina andu maroranagia Gikuyu TV athire ko na thank you very much for the administration nigo gitucokia haria turakicokire and then no nyende gugicokeria ciaria kwa ngatho my husband I'm married ciana ciakwa my husband ni anyitiriire muno maundu-ini maya so ni ndamucokeria ngatho na andu aria othe nginya pastors ciakwa othe ndamacokeria ngatho thengio muno mundu angienda nyimbo ciaku ri angiciona ku mundu no ende kwirorera rwimbo rwaku mundu angienda nyimbo ciakwa ri no athi YouTube ethe Nelinik kwina rwimbo ruru kigoco kwina uira wakwa thiri-ini yaku na ni ukuciona ni nyingi na no ndimwihoe a subscribe yes thank you andika kigo Nelinik kuria kwa YouTube subscribe na wambirie kwirorera nyimbo cia Nelinik na no ahurire thimu tukine gukuhe kanya ga kuheane thimu no tukirikiriria ri no wacokia ngatho na no aturikirie ne hekiugo watuhe kia mwihoko no nyende riu utuhe namba yaku ya thimu na kwi maundu maingi hihi ungienda gwika na ndungihota gwikira haha ta riu ri mundu no ende umutungatire na nyimbo icio ndihota muno haha tondu ihinda no rikuhi mundu no agwite kanitha-ini akwire atiriri wira ucio ri hau ndaigua wakinyia ri ni ndaigua ta he handu hangi watigia no ngiuka uheane kanitha-ini ri ona andu no mahonoke koguo ri ni njui he muhunjia uratirorera haha no ende gugwita he muini urakwirorera no ende gugwita akwire ni tuthii kuna tukaine ni ugoka gwitu kanitha-ini uine kesha nikio kwenda uheane namba yaku kahora andu mamenyite namba yakwa ya thimu ni 0715 05 73 90 0715 05 73 90 Bengi muno mundu gwitonderi nie ndakena na ngwire atiriri kanya kangi keho ungienda gucera guku Gikuyu TV ringi no ucere na he undu njiraga mundu we Ngai ateithĩtie ugakinya guku nawe ungiona mundu tondu ni korogwo ngimenya ati twina aini aingi muno mathumbukaga na makarigwo ni njira na makarigwo mundu angithia atia handu mitambo-ini no nyite mundu guoko no murehe guku na Ngai ni egukurathima so karibu sana ringi na ringi na ngwenda utuhingire na rwimbo rwitagwo thiri-ini yaku no ndarikiriria gucokeria mwaro mwiroreri tugakena na tugacokia ngatho tondu oguo utwaranite na ithie na ngwire ati guku ni Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tukuhege mwihoko na kirigiriro na tugatigirira no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni thiini wa tabarire no ya gukenga twendaga uikare ukenga kengete ni tondu waheo mwihoko no igua ngoro yaku iyuru ni gikeno ni ndire kundu thiete no kuhumuka ni tondu gicunjĩ-inĩ gĩa gatatu gukorwo ngĩkũrehera Reverend Simon Kimani no mundu gutwoneri niwe nguohora no ngĩmuohora ri ndikireke atuhutirie thiri-ini yaku tuhutirie thiri-ini na Ngai akurathime Ngai iguru ria ngai ciothe niguo ndagutua ugi iguru ria maugi ndungigukinyira ngegetio ni mawiko maku ni ma mwanya hinya wothe ni waku Ngai